Gĩthomo kĩa mbere gũthoma kuma ũũgĩ wa Bin Sira. Ũũgĩ wothe umanaga na kũrĩ Mwathani Ngai, na ũtũũraga nake kuma o kĩambĩrĩria. Nũũ ũngĩhota kũmenya mũigana wa mũthanga wothe ũrĩa ũrĩ iria-inĩ, kana mũigana wa matata mothe ma mbura na kinyagia ũtũũro wa thĩ? Nĩ ũrĩkũ ũũĩ ũraihu wa matu, na wariĩ wa thĩ, kana o na ũriku wa iria rĩrĩa inene? Nĩ ũrĩkũ ũhotete kũmenya ũũgĩ ũcio wa Ngai, ũrĩa ũtongoragia maũndũ mothe? Ũũgĩ nĩwatũire kuuma o kĩambĩrĩria, o na mbere ya kũũmbwo kwa indo ciothe, na ũbarĩrĩri wa waragania ũtathiraga. Mũgambo wa Ngai kuuma o kũu matu-inĩ igũrũ ma, nĩguo gĩthima kĩa ũũgĩ ũcio, na njĩra ciake nĩ mawathi matagathira o rĩ o rĩ. Nĩ ũrĩkũ ũguũrĩirio gĩtina kĩa ũũgĩ ũcio, na nĩ ũrĩkũ ũngĩhota kũmenya arĩa maũikaragia? Nĩ ũrĩkũ ũguũrĩirio wathani wa ũũgĩ ũcio, na ũkeyonania na njĩra hubũku? Nĩ kũrĩ na ũmwe ũrĩa ũrĩ igũrũ ma, Ngai kĩhoti yothe, Mũũmbi wa indo ciothe. Mũthamaki mũkaru na wagĩrĩirwo nĩ gwĩtigĩrwo ũrĩa ũikaragĩra gĩtĩ kĩa ũthamaki, na nĩwe Ngai Mũthamaki wa kũndũ guothe. Nĩ aamũmbire na wĩki wa muoyo mũtheru, na akĩmuona na akĩmenya ũigana wake na akĩmũthima. We nĩ amũitĩrĩire igũrũ rĩa mawĩki make, na mwĩrĩ-inĩ wake ũigana wendi wa ũtaana wake, na akĩmũnengera kũrĩ arĩa mamwendaga. Wĩtigĩri wa Mwathani nĩ ta kũmũtĩĩa, kũmũkumia na ũcanjamũki mũnene na itunga rĩa thũmbĩ ya ũkeni. Wĩtigĩri wa Mwathani nĩũkaiguithia ngoro cianyu wega ma, na nĩũkamũkenia, na nĩũkamũcanjamũkithia, na matukũ manyu nĩmakaingĩhio. Kwa ũrĩa mwĩtigĩri Mwathani nĩagatugwo wega ma thutha-inĩ. Ngai nĩ gĩtĩo kĩa ũũgĩ ũcio. Inyuĩ arĩa akamwĩmenyithia, mwendei ma, mũkĩmuona nĩ ũndũ wa ũkaru wa ũũgĩ na waragania wa mawĩki make. Icio nĩcio ciugo cia Mwathani. Ngai arogathwo. Thaburi ya gũcokerwo. Icokia. Gĩkenererei Mwathani inyuĩ athingu, rĩĩtwa rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Gĩkenererei Mwathani inyuĩ athingu, rĩĩtwa rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Nĩ hĩndĩ Mwathani agwatĩte gũthamaka, thĩ ta nĩĩcanjamũke, mabũrũri ma iria-inĩ o namo nĩmagĩkene. Matu o na nduma nĩcio imũthiũrũrũkĩirie, amu gĩtĩ gĩake kĩa ũnene, gĩtina gĩakĩo, nĩ ũthingu o na kĩhooto. Icokia. Gĩkenererei Mwathani inyuĩ athingu, Rĩĩtwa rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Kwĩ mwaki ũmũthiaga mbere, ũkĩrĩrĩmbũraga amuku ake na mĩena yothe. Heni ciake nĩciamũrĩkire mabũrũri, thĩ ĩkĩona ĩgĩkĩinaina. Icokia, Gĩkenererei Mwathani inyuĩ athingu, rĩĩtwa rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Ithuuri nĩciringũkire o ta mũhũra mbere yake, mbere-inĩ ya Mwathani ũrĩa wathaga thĩ yothe. Igũrũ nĩrĩranĩrĩra ũthingu wake, riri wake nĩ muoneku nĩ irĩndĩ ciothe cia thĩ. Icokia, Gĩkenererei Mwathani inyuĩ athingu, rĩĩtwa rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Arĩa othe matungatagĩra mĩhianano mĩacũhie, Gũconoka nĩmaconokete mũno, o acio merahagĩra indo ta icio cia tũhũ. Inyuĩ ngai ici-rĩ, mũinamĩrĩrei we inyuothe. Icokia, Gĩkenererei Mwathani inyuĩ athingu, rĩĩtwa rĩake rĩamũre mũkĩrĩcokerie ngatho. Rwĩmbo rwa Injiri. Aria Mwathani, ndungata yaku nĩĩraigua, Wee ũrĩ na ndeto cia muoyo wa tene na tene. Gũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mathayo 6, 7 nginya 15. Rĩrĩa mũkũhoya, Tigagai kũhũhũtĩka mũkiugaga maũndũ ma tũhũ, ta ũrĩa andũ arĩa matetĩkĩtie mekaga. Acio meciragia atĩ ngai ciao nĩikũmaigua nĩ ũndũ wa kũraihia mahoya. Inyuĩ tigagai gũtuĩka tao, nĩ amu Ithe wanyu nĩoĩ kĩrĩa mũbataire o na mũtamũũrĩtie. Nĩ ũndũ ũcio, hoyagai atĩrĩ: Ithe witũ wĩ igũrũ, rĩĩtwa rĩaku nĩrĩamũrwo, ũthamaki waku ũũke, o ũrĩa wendete we nĩwĩkagwo gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Tũhe ũmũthĩ irio citũ cia gũtũigana, na ũtuohere mehia maitũ, o ta ũrĩa ithuĩ tuohagĩra arĩa matũhĩtĩirie. Na ndũgatũtware magerio-inĩ, no kũhonokia ũtũhonokagie ũũru-inĩ. Nĩ gũkorwo mũngĩrekagĩra arĩa mamũhĩtagĩria, o nake Ithe wanyu ũrĩa ũrĩ igũrũ nĩarĩmũrekagĩra. No mũngĩrega kũrekagĩra arĩa angĩ, o nake Ithe wanyu ndarĩmũrekagĩra mahĩtia manyu. Injiri ya Mwathani. Nĩtwagũkumia we Kristo. Thĩinĩ wa Injiri ya ũmũthĩ, Jesu Kristo araruta arutwo ake kũhoya mũhoere ũrĩa mwega na mwagĩrĩru. Ihoya tũĩ mũno, nĩ tũrĩũĩ na kuga ihoya rĩa Baba witũ, tondũ wa ũrĩa rĩambĩrĩirie Baba witũ kana Ithe witũ ũrĩ igũrũ, kana ihoya rĩa Mwathani, tondũ nĩ Mwathani Yesu Kristo warutanire. Ihoya irikĩru mũno, na rĩrĩa tũkũriuga twagĩrĩirwo nĩ kũrĩhoya kahora kahora, nĩgetha tũkĩhoya tũkahota kũrikĩria matanya na mathaithana marĩa me ihoya-inĩ rĩrĩ. Ihoya rĩambĩrĩirie na kũroria maitho maitũ kũrĩ Ngai, Ngai ũrĩa arĩ we Ithe witũ, Baba witũ, kuonania ngwatanĩro ndikĩru ĩrĩa ĩ gatagatĩ-inĩ gaitũ nake, tondũ thĩinĩ wa Mwathani witũ Yesu Kristo nĩ twatuĩkire ciana cia Ngai. Kwoguo twĩ ciana cia Ngai, na twĩ ciana cia Ngai, ciana cia Ithe ũmwe, ithuĩ na ithuĩ tũrĩ ariũ na aarĩ a Ithe ũmwe. Na he mathaithana marĩa me thĩinĩ wa ihoya rĩrĩ, na mathaithana kana matanya matatũ ma mbere nĩ ma kuonania ũkumio wa Ngai, harĩa tũrahoya rĩtwa rĩa Ngai rĩrotuĩka rĩa gũkumio, tondũ nĩrĩo rĩtwa rĩrĩa inene, rĩtwa itheru. Na rĩrĩa tũkũhoya ihoya rĩrĩ, tũroretie maitho maitũ na kũrĩ Ngai, tũrenda o gũkumia na kũgoca, na makĩria gũkumia rĩtwa rĩake. Tũgacoka tũkamenya atĩ ũthamaki wa Ngai nĩ wokire kũgerera Mwathani witũ Yesu Kristo. Tũkahoya ũthamaki waku ũke, ũthamaki wa thayũ, ũthamaki wa wendo, ũthamaki wa kũiguithania, na ũthamaki wa gũtũũra. O hau tũkahoya wendi wa Ngai wĩkĩke gũkũ thĩ o ta ũrĩa wĩkagwo kũu igũrũ. Kwoguo kĩndũ kĩa mbere nĩ wendi wa Ngai, na tũngĩka wendi wa Ngai twaũmatha, twaũrongoreria na tũũhingie. Kwoguo marĩa mothe tũreka, marĩa mothe tũrabanga, makorwo matongoretio nĩ wendi wa Ngai. Macio maũndũ matatũ ma kũrora Ngai na ũthingu wake, na ũthamaki wake, na wendi wake. Tũgacoka tũkahoya mathaithana Ma kũhoya mabataro maitũ. Mwathani ũtũhe irio citũ cia gũtũigana, tũhingĩrie mabataro maitũ ma o mũthenya. Na haha hihi nĩ mabataro nĩ ma mĩthemba mĩingĩ, irio, nguo, ũgima wa mwĩrĩ, hihi nĩ wĩra mũndũ aretha, hihi nĩ ciana mũndũ arahoera. Maũndũ macio mothe mabataro maitũ marĩa Kristo atwĩra atĩ Ngai Ithe witũ nĩ amoĩ ona tũtamũhoete. Koguo tũkahoya atũhe na atũhingĩrie mabataro maitũ. Na tũkahoya Ngai atuohere mehia maitũ, ahonie ngoro citũ, atũtherie, atũrute kuma ũkombo-inĩ wa mehia. Ngai atuohere mehia maitũ. Haha nĩ twerora ngoro citũ tũkona ũhinyaru wacio, na tiga ciguĩrĩirwo tha nĩ Ngai, no gũkorwo ingĩkorwo igĩcoka na thutha na gũthira. Ngai atuohere mehia maitũ, na tũkoria o ta ũrĩa ona ithuĩ tuohagĩra arĩa matwĩhĩtie. Koguo haha hena ũigĩrĩrĩki wa gũkorwo nawe ũkĩmenya atĩ angĩkorwo nĩ ũrenda kuoherwo nĩ Ngai na kũrekerwo na kũiguĩrwo tha, onawe ũtuĩke wa kũrekera, wa kuohanĩra, ona kũiguĩra tha aruna aku. Itanya rĩngĩ tũkahoya Ngai atũrute kuma magerio-inĩ na atũgitĩre kuma magerio-inĩ moru ma caitani, tondũ magerio nĩ maingĩ matũkoraga, na tiga nĩ kwa hinya wa Ngai tũngĩkorwo tũgwĩte magerio-inĩ mahinda-inĩ me mothe. Koguo tũkahoya Ngai atũgitĩre tũtikae kũgwa magerio-inĩ, tũtikae gũkorwo tũkĩnyitwo mĩgwate nĩ ũrĩa mũru, na itanya rĩu rĩnyitanĩte na rĩu nĩ atĩ Ngai atũhonokie kuma ũru-inĩ na kuma kũrĩ ũrĩa mũru. Twarĩkia kũhoya na kũmenya matanya maya na mathaithana maya tũrahoya Ngai, tũkona kĩrĩa Yesu aratwĩra, aratũmĩrĩria atĩrĩ, atĩ tũgĩthiĩ kwĩ Ngai witũ, tũkamenya atĩ nĩwe Ithe witũ, twĩ ciana ciake, na nĩ tũrĩ na ũigĩrĩrĩki ũcio wa kũmũkumia, ona wa kũmwĩta, kũmũrĩrĩra, kũmũmenyithia marĩa twĩ namo, na tũkamũhoya. Nĩ Ngai Ithe witũ ũrĩa ũngĩtũhingĩria na ũtũhingagĩria mabataro maitũ. Na tũngĩhoka Ngai, na tũngĩmwĩhoka atĩ nĩoĩ mabataro maitũ, no tũhiũhe kũmenya atĩ kĩrĩa atũhe nĩkĩo gĩtwagĩrĩire. No twage kũnyita marĩa tũrahoya, no Ngai atũhe kĩndũ kĩngĩ kĩrĩa gĩtwagĩrĩire, na koguo tũmwĩhoke atĩ ena meciria na mũbango mwega igũrũ rĩa mũtũrĩre witũ. Na tũkĩhoya ihoya rĩrĩ rĩega, ihoya rĩrĩ irikĩru makĩria, tũhoe Ngai atũteithie gũkorwo na ithuĩ tũgĩtũũra ta ciana njega cia Ithe ũmwe, Ngai ũrĩa arĩ we Ithe witũ na ithuĩ ciana ciake. Nĩ tũhoe. Ngai Ithe witũ, nĩ ũtũhete meciria ma gũkũmenya, ũgatũhe wendi wa gũgũtungata ona ngoro ya gũkwenda. Tũhe wega na hinya waku nĩguo tũgwathĩkĩre na tũhingie wendi waku. Iyũria ngoro na meciria maitũ na ũma na wendo waku nĩguo tũhote gũikara ta ciana ciaku njagĩrĩru. Twakũhoya ũguo nĩ ũndũ wa Kristo Mwathani witũ, nĩ gũtuĩke guo. Ngai nĩ akũmũrathime na rĩtwa rĩa Ithe na rĩa Mwana na rĩa Muoyo Mũtheru, nĩ gũtuĩke guo. Double Ciũmbe ciothe.